Tobeto igwe Stacy. Stacy wa digital wene wainokire na warie na ndagika nini. Tafadhali. Good morning first of all. Good morning candidates. Good morning candidates. Airathimo cia Ngai. Amen. Oh yes. Eyo neo theme ito ya kiumia giki. I tell you. Owokira oguo ukauga we candidate. Airathimo. Yes. Ti candidate ya gikuo. Ti candidate ya koya. Ti candidate ya konyamarika. Ti candidate ya konyamarika. Ti candidate ya kwirwo na konyororio na gutwirwo mata we candidate ya irathimo cia Ngai tiga kunoga tiga kuga candidate ya irathimo cia Ngai. Very good. Amen. Amen. Candidate ya irathimo cia Ngai tu candidate umako ne wathera thengio mana kugeria maito kuina no kugeria mani ne guthoka ndagika imwe reke candidate nayo ine ya irathimo cia Ngai ndagika imwe nusu sekunde. Ore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kuririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Siragia teni ogweko kamata eka undo kaumira t-shirt kora tweka ati ne ya Karaiku Master Ngai Kani kwa gato matobe turugamie rwimbo ruu kora tweka ni moyo wa drop ya waithaka t-shirt yo ne ramenyekana mwene eka idethi tore naona ndona ĩ familia. Karibu sana guys. Thank you very much baby.